Njogu ici ikoretwo irĩ kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Amboseli kwa mĩaka mĩingĩ. No kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu, njogu ici ithiĩte na mbere na kũnyiha, ĩmwe thutha wa ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩnyitwo nĩ ndwari itaramenyeka, ikahinyĩrĩrĩka mwĩrĩ na thutha-inĩ igacoka kũgũa na gũkua. Just before their death, we were noticing that some of them were becoming recumbent. They were going down, and we noticed that there were some signs of paralysis, especially on the front side, especially the front limbs and the front quarters. Gĩkuũ thutha wa kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩandĩkithio rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa Kĩmana, njogu hamwe na ciana ciayo ciothe ikĩonania ndaĩri cia kũhinyĩrĩrĩka mĩĩrĩ, nĩ kĩrĩa kĩrĩkanĩte nĩ kũrĩa mĩmera mĩhũre ndawa cia thumu kuma mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie. They had labored breathing, so that shows that the respiratory system was already compromised. On postmortem, we found that the lungs were affected and also the heart. Njogu ithathatũ igĩkua kĩrũmanĩrĩrio kuma rũru-inĩ rũmwe na rũrĩa rũkoretwo rũkĩhumba riri rũnyanjara rũrũ. Ũthuthuria wa matigari ma irumia thĩ ici ũkĩonania igeretwo ngero ĩno nĩ matigari ma thumu ũrĩa arĩmi mahũthagĩra mĩgũnda-inĩ yao ya nyanya mwena ũcio. Had lots of tomatoes, which could be probably a point source for that one. For the others, we could also see because they are within that family. In those samples that we delivered, there are remnants of what we call cyanide. And cyanide is a highly toxic chemical. And particularly for elephants, if elephants consume cyanide, they cannot survive a day or two. Maabitha a kũrira nyamũ cia gĩthaka makĩũria aikari a mwena ũcio kũgitĩra nyamũ ici. Rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS hakĩrĩ ũguo rugĩte andũ matirĩ ũgwati-inĩ o wothe, na wathuthuria kuma Amboseli magĩthiĩ na mbere na gwetha kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.